Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakĩrĩria ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo ho igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 635 iria irĩ moko-inĩ ma thirikari ya kaunti ya Kiambu, iria yanengereirio nĩ kambuni ya ukuria wa mananathi ya Delmonte. Aikari a Gatuanyaga rĩu makĩhĩta kwaga gwĩtĩkĩria kaunti ya Kiambu gũtabania tabarira o ciothe mũgũnda-inĩ ũcio, na handũ hake ĩthagathage kũmagaĩra mũgũnda ũcio marĩ ta aikari a mwena ũcio, makiuga nĩ mũgũnda wa maithe mao ũrĩa matũrĩte metereire gũgacokerio. Mũgũnda wa Gatuanyaga kana mũgũnda wa Delmonte ndũrĩ Kakuzi, ndũrĩ Thika, ndũrĩ Murang'a, wĩ Gatuanyaga. Na Gatuanyaga kwĩnene hatie kĩndũ aroya gũtireka magana merĩ atacoke agũrĩrĩra na kũrĩa gĩkĩ ndekũgaya. Thutha wa gũcokerio mũgũnda ũyũ mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku, Gavana Waititu nĩ atarĩirie itanya rĩa thirikari yake rĩa gwaka kĩharo kĩa ndege, kaburi ka mũingĩ ũndũ ũmwe na njera, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani mũnene. Nĩ pore nĩ Gavana witũ Waititu na nĩ tũmwendete tondũ ithuĩ twamũthurire, na kwĩragwo gũciara ũru ti kwenda kwa mwene, ithuĩ nĩ twagĩciarire o. Na wewe Waititu Gavana, atuogopi mtu yoyote, tunaogopa Mungu na ujimoto. Mateta ma aikari aya magĩũka rĩrĩ ngucanio ya ũrĩa mũgũnda wa Delmonte ũgũcokereria ene yakĩrĩirie kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a, kũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa eka makĩria wa 22 ũtuĩkanĩtie. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi gĩa Kandara Resedents Association gĩgĩtĩtĩrithia kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ ĩrĩkĩtie gũtuithania gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio kĩrĩa kĩrĩ kĩao. National Land Commission ĩratũheire mũgũnda wothe ũrĩa wĩ wa thirikari, na mũgũnda ũcio wothe tũkaheo 70%. Rĩu tũraria na inyuĩ ũguo rĩ, eka 10,000 ti cia andũ aya nĩ aici. Nginyagia rĩu macira makĩria wa 5 nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio igoti-ini, mamwe magakorwo matuithanĩtio na marĩa mangĩ magakorwo magĩthiĩ na mbere gũtekũriganĩra mĩrũrũngano ya natabanio kũmenereria mĩario ĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũcio. Cira ũngĩ ũgĩtanywo kwandĩkithio gũthitanga kaunti ya Kiambu, nĩ kĩrĩa aikari a Gatuanyaga marauga nĩ ĩragarara mĩtaratara ya ũramati wa mũgũnda ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.